Kameme TV. Ori hwaine wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Gikuyu ugire kirimo gikenagira uru kuri andu muikaranagia nao hindi ria uraria thina niguo mararuhia makiria, hindi ria mundu uri ungi na thina niguo mararuhia makiria. Ti kwenda ni urimu uria makuite, ni wega hingo iria yothe wona mundu akiria thina kana akigirika ni undu muna ugateithiriria tondu umuthi ni nie rucio niwe. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Usiwe na wasiwasi, ukisikia kelele mingi wewe funga masikio, sema it is like they attacked me before. Njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano, na kama ni maandamano shambani. Mutongoria wa bururi William Ruto kugada kuyo maiyo ni atongoria mwena wa mung'ethaniro indi aguthie na mbere na kwarira mitaratara ya kuhuthiria Kenya garama ya muturire. Aria na kera dinao huku Mount Kenya tondira na keingi aria ndirarera to tutirenda nyumba eno itu tugekora haria twatigitwo ni Uhuru wa Kenyatta. Munini wa President Gachagua kwiranira kunyitithania gitaru kia Mount Kenya gukunigia kiranira gwethera arimi a kahua na macani thoko cia magetha mao ja wa bururi. Meharĩria ma kugimarithia ciana cia tuhi muthiaini wa mwaka uyu kuringana na unduire wa Mugikuyu ni mambĩrĩirie kaunti-ini ya Kiambu gukuritana regeikio ria kunina ngucanio cia utongoria wa kiama kaunti-ini iyo. Na mutumia umwe kuma gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Nakuru kuyukia urimi wa mwanya wa kurera nguku na nyoni cio thaka arita njira ya kuguciriria agendi. Orege mwirari mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wa gaki wa muthoni. Na tukiambirire ni ati gutigukorwo na mbura ya El Nino ta uria ruhonge rwa urathi wa riera rurarathite, no ni gugukorwo na mbura nene gukira uria tumenyerete. Ino ni ndeto irerekereirio ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto akiuga thirikari ni harĩrĩirie kuhura arimi njeki niguo mahote kugetha ona makiria. Ngina wa Ndurwa ni uratwambĩrĩria na riboti ino. Ruhonge rwa urathi wa riera rwarathite mbura ya El Nino gukorwo kiambiriria gatagati-ini ka mweri uyu kinyagia kiambiriria-ini kia mwaka ukite. Ona kuhanura uguo ruhonge ruru ni rweheretie wagagu na gutheria ati mbura iria itanyitwo yaya gukorwo iri nene no ti ya gucungiriria hathara. Akiaria igongona-ini ria kanitha mwena wa Dagoretti, mutongoria wa bururi William Ruto augite mbura iria itanyitwo igukorwo ari ya kiguni muno kuri arimi kuona ni kuibaibia magetha
Mugaru na hau kabere kuria bururi ukoretwo na unyihu wa mbura kwa ihinda iraya. Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa lakini haitafika pale ya kuharibu. Mwaka uyu magetha ma mbembe ni matanyitwo kuongerereka na gicunjĩ kĩa 45 harĩ 100. Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea sasa. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tusirudi mahali pale tena, mahali unga inafika shilingi 230. Ruto augite thirikari iri na mubango wa kuhura njeki arimi kuhitukira tafarira cia fataraitha ya raithi niguo kugacirithia urimi na kunyihia thogora wa irio. Na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains. Tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena, so that we have another harvest by January or February. Orege Danaga kunyururia mirurungano ya ngwataniro ya Azimio akiuga ndire umithio o wothe yareheire bururi kana kunyihia garama ya muturire. Akiuga mubango wa thirikari wa gutigirira Kenya iri na uhoti wa kwirugamirira na kuhunia a Kenya othe noyo njira ya kuhitana na ngaragu na kunyihia garama ya iguru ya muturire. Njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano. Na kama ni maandamano shambani. Kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inazalishwa shambani. Hadwini ha Kameme TV Gitagugena wa Waduru. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahinyiriirie thirikari no iguthie na mbere gutafania mogaruruku sekta-ini ya macani na kahua na matigwitikira kuguoyohio ni broker aria makoretwo makiria thithino ya arimi kwa ihinda iraya. Akiaria ari mwena wa Mukuruweni kaunti-ini ya Nyeri, Rigathi augite mari na mwihoko wa kuona thoko njeru ya kahua ga guku bururi-ini kuona mari na giikaro na kambuni ya uguri na wendia wa kahua kuma bururi-ini wa Amerika niguo gwikiranira ngirimiti ya kugura kahua kuma kuri arimi a guku bururi-ini imwe kwa imwe. Mohoro wagunya na riboti ino. Wathiko yake erekerumaniririo munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua mbire hema yake gitaro-ini gia gatagati wa bururi kuria umuthi anyitanire na etikia kanitha-ini wa Mihote PCA Mukuruweni kaunti-ini ya Nyeri. Na guku Rigathi arongoreria bara yake na broker cia kahua na macani aria kwa ihinda iraya matuire magunikaga na kahua na gutiga arimi matari na kindu mangionania kumana na ndigwitikiria undu uyu uthie na mbere ringi ni amu ihinda ni ikinyu arimi mambiririe kuguneka na kahua kao handu-ini ha mabroka. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko, na walifanya hivyo mwaka wa 2019. Serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea, wakafanya hivyo 2020. Sasa hii tumesema hakuna, kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2. Rigathi akihithurio ng'ethanĩri ũrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ broker cia kahũa ikĩmwenda atiganĩrie mogarũrũku marĩa akoretwo akĩendekithia. Augĩte nginya nĩ marombĩte njama ya kũgomera kũgũra kahũa kuma kũrĩ arĩmi no ĩndĩ thirikari ĩrarũgama na mũrũgamo wayo, kũrĩa rĩu matanyĩte gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ĩmwe ya kũgũra kahũa kuma bũrũri wa Amerika. Na balozi wa Amerikani Meg Whitman ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Amerikani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct, kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana wa Amerikani ni watu wako Europe, na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Kirege kuhoya your excellency no horo yo waidia
arimi a mukurwa-ini ni iria na njira nene makiria no twende murimi wa mukurwa-ini ndakanatuike kurihindia kurihwo thĩ ya ciringi 50 cia iria. Mubango uyu wona wakinyanira rigathi ugite arimi a kahua nio marigunikaga na njira nene kuona riu mariendagia kahua kao imwe kwa imwe kuri kambuni ino ya kuma Amerika hatari kugerera broker iria ikoragwo ikiria gicunji kinene kia mbeca ciao. Moyaga kahua gaitu ni uria gekega makagura kahua karia kangi thi yothe makoya gaitu magekira kanini. Andu a Amerika maigua kamucamo kau gaitu niko manyuaga. Riu turera thungu acio atiriri tigai gaka ga gucamithio ukai tumunengere kare kokene kare original na kutumwenderie na inywe goro katiguo na andu acio manyua gaitu tondu kahua watuika mundu wa kahua ungeya kunyua mundu aria woni mutwe mangicama gaitu original maundu maitu ni magira riu muhoere Ngai andeithie ndimacamithie. Utuko wa ira rigathi ni aratabanirie giikaro na atongoria undu umwe na igithia kuma gitaru gia gatagati wa bũrũri kaunti-inĩ ya Nyeri kuria aramathingatire guthingatithia urumwe wa kirima niguo kuhota kuhuranira mabataro ma muingi wa gitaru giki. Undu umwe na aramathingata guthie na mbere kunyita mbaru thirikari ya President William Ruto niguo ihote kuhingiria Kenya ciiraniro ciayo. During the last election we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto and I, 13% exercised their democratic right as it should be and voted the other way. But now elections are over. I have on record inviting the 13% to come we work together for our region, for our country. Because there is no enmity, there is no quarrel, there is nothing. Girivotera Kameme TV Jitago Mohoro Wagunya. Gikundi kia atongoria a ngwatanĩro Azimio ni maugĩte ni makaregana na riboti ya muthia ya kamiti ya mĩario ya ũiguano angĩkorwo riboti ĩyo ndĩkaheana kĩhonia kĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya na ũhetarĩrie kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa ũpresident kĩa mwaka mũhĩtũku. Mĩario ĩno ĩrekereirio kaunti-inĩ ya Kajiado igongona-inĩ rĩa mahoya kũrĩ Azimio yugĩte nĩ gũteithĩrĩria arĩa othe mahutĩtio nĩ ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos makiuga ni makwambĩka cira igoti-inĩ rĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Mora wa Ndung'u no ina riboti ĩno. Nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrio nĩ atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Kajiado muoroto harĩ kũhoera bũrũri. Gũkũ ũtongoria wa Azimio rungu rwa Raila Odinga woire mweke ũyũ gũthonjera mĩario ya ũiguano rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrambĩrĩria cikaro cia kwandĩka riboti ya muthia kaunti-inĩ ya Nakuru kwambĩrĩria rũciũ. Kĩwatho kamĩtĩ ĩno yagathĩkĩirwo thikũ 60 rĩrĩa rĩbatiĩ kũinĩkĩrĩra kiumia-inĩ gĩkĩ no kumana na ũkunderu wa mahinda cikaro ici no igũthiĩ na mbere. Ĩndĩ ona riboti ya muthia ĩkĩandĩkagwo Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ mekĩrire njika mũrũgamo wa mwena wa thirikari. Hata tunapoketi kule every single day yale mambo ambayo wanatenda ni mambo ya madharau. Tuko kule tumeketi tunasema cost of living ni kuja chini, wanaongeza petroli. Imani kwamba ufichi kisu hapa nyuma. Kuna wengine wanaenda kuzungumza na mtu na weka kisu nyuma. Utadu, wengine wana hiyo attitude. Utadu, sisi tuko mamlakani, what will you do? Nĩ kumana na nganja ici rĩu amwe ya atongoria gĩikaro-inĩ gĩkĩ marauga nĩ makaregana riboti ya muthia angĩkorwo thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ndũgacirĩrwo kĩhinyio na mwerekera ũheanwo gwata nganja cia gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Tuombe upande ule mwingine uguswe ndivyo Wakenya wapate nafuu. Cost of living must be addressed and electoral justice must be addressed. Na mimi najua timu yetu imeshikilia. Sisi tunawaamini, lakini tunawaambia wakienda kuandika report bila report sahihi ya kupunguza gharama ya maisha, hiyo haitakuwa ripoti yetu sisi wa Kenya. Bila ya hiyo mimi namuomba hiyo karatasi mkipewa mkatae kusaini. Ona gũtuĩka mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ndananyura ciĩgiĩ mwerekero ũrĩa Azimio ĩkuoya kũngĩaga ngirimiti, Raila augĩte honge cia thirikari nĩ nyite mĩgwate. Gũkũ ningĩ agĩũkĩrĩra thirikari kumana na ũmomori ũrĩa ũratabanio Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani. Makanisa zinabomolewa, nyumba ya Mungu. Na wewe ulisema wewe ni mtu wa Mungu.
Kila Jumapili nakwenda kupiga siasa kwa kanisa. Mtu wa Mungu. My foot. Tukiketi kama viongozi, lazima wale wananchi wasaidiwe kufanya kesi kwa Human Rights Court. Gerifotera Kameme TV retore kwa Mohoro wa Dongo. Mwirari mwende jitekiria na riboti ya Mohoro wa Dongo twabe tuthumure ndugathie kuraya ndiracokereria na mangi maingi. Ronaldo and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy super bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ge mwirari mwende gakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite. Na atongoria a gitaro gia ithoiro ria bururi matongoretio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni monanitie itanya ria guthondeka ngwataniro ya giuteti na aruna wa gitaro kia Mount Kenya. Akiaria ri kaunti-ini ya Nyandarua, Wetangula ni atongiritie unyitaniri wa gitaro giki uria ugite niguo wacungiriire uhotani wa President William Ruto hindi ya githurano kinene kia mwaka muhituku. Riu akiuria atongoria gitaro giki mathie na mbere na kunyitana na matige njatuka. Riri atongoria a ituri itiganite cia bururi marathie na mbere na kugacirithia wiguano gatagati kao. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni onanitie wendi wa atongoria a gitaro kia ithuiro ria bururi wa guthondeka unyitaniri wa giuteti na gitaro kia Mount Kenya. Akiaria ri kanitha-ini wa Gatoreki wa Dogino kaunti-ini ya Nyandarua, Wetangula ugite unyitaniri wa muingi wa gitaro kia Mount Kenya ni wa bata kuona niguo wahotithirie mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kuhotana githurano kinene kia mwaka muhituku. Ya Kenya Kwanza, nyinyi ndio mliunda, na nataka kusaliuti watu wa Mlima Kenya. Vitisho ilikuweko, waliuza uoga, lakini mama, vijana, wazee mlisimama kidete. Sisi ndio tuliangusha ratili.
Wetangula uria gathiriirie mawatho meru maria marekirirwo kirore ni mutongoria wa bururi makuramata kigina kia ugima wa mwiri guku bururi-ini. Oho ni uritie atongoria gitaru giki mahimbirie urumwe na uiguano gatagati kao niguo mahote kugia na uge thiini wa maundu ma uthii wa nambere wa bururi. Tunafinyika, saa zingine tunapigwa, lakini you focus on what is good for you. Sasa nyinyi wabunge musihangaike. Winston Churchill said, you'll never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. You focus on where you want to go. Watu wakipiga kelele, wewe unaangalia kunaenda. Miario ya Wetangula ni nyitetwo mbaru ni atongoria ithwiro ria bururi aria mauma nake. Yangu huwa ni washikane, washirikiane kama Wakenya na watembee kama Wakenya, si ndio? Ndio siku moja tukitembea huku tukisema pia sisi sasa mtushike mkono, si mtatushika mkono? Mkimuona Methu mtakuwa mmemuona Wakoli, mkimuona Wakoli mtakuwa mmemuona Sifuna, kwa sababu safari ya mbali tunaanza leo, na naomba mtetee na mtembee na mheshimiwa Methu. Handu-ini hao gavana wa Nyandarua akĩarĩbadilisha na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Faith Gitau nĩ matũgĩrĩtie ũtongoria wa Wetangula gũkũ makĩranĩra ũnyitanĩri wa matukũ mokĩte. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, you believed in him when nobody believed in him. You stood with them, plus Rigiji, our Deputy President. Kuwa na mzee alikuwa anaitwa Kibaki. Alikuwa amechagua mtu kutoka Western. Alikuwa anaitwa kijana wa Malwa. The economy rose from -4 to +7. And we know and we believe the combination ya watu wa Mount Kenya na kutoka huko one day itakamilika. Miario ĩno yũkĩte rĩrĩ Wetangula na Minister Munene Musalia Mudavadi mathiĩte na mbere na igeria rĩao rĩa kũnyitithania gĩtarũ kĩa Western itemi-inĩ rĩa kũgĩa na uge mũnene ithurano-inĩ cia mĩaka yũkĩte. Meharĩrĩria ma kũgimaria ciana cia tũhĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ mambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu. Athuri a kĩama kĩama matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa magongona Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja nĩ marugũrĩtie mĩhang'o ya kũrathima thingira wa athuri mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũrĩa ũkahũthĩka na mĩhang'o ĩno kũrĩa morĩtie mĩahũ yerĩ ya athuri kũnina ngucanio iria ikoretwo ho na kũhe gĩtĩo igongona rĩa mwaka ũyũ. Maya magĩthiĩ na mbere athuri kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanire igongona rĩa mwanya rĩa gũtema mũtĩ wa mũgumo tũrĩa tũratarĩrio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima thingira wa athuri a kĩama kĩama mwaki wa Kanyoni hakuhĩ na ndemu ya Karĩmĩnũ Gatũndũ ya rũgongo, igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa magongona kĩama-inĩ gĩkĩ Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Atongoria ya mambĩrĩirie na kuga nĩ meharĩirie gũtabania igongona rĩa irua rĩa imwana mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ciana ici nĩcio cia mbere hamwe na iria ingĩ igũka, rĩu nĩ ndamahingũrĩra nĩgetha mahotage kũruithia thĩinĩ wa gũkũ Gatũndũ North. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ George Nyanja augĩte we nĩ egũkorwo akĩrũgamĩrĩra kĩmbeca imwana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete. Wana tũtũ chairman wa gũkũ nĩ ngwenda marĩtwa mao na nĩ ngwenda tuongerwo tũngĩ tũtano. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtio kũnina ngucanio iria ikoretwo kuo na kũrehe mĩahũ yerĩ hamwe nĩguo kũhe gĩtĩo igongona rĩa irua rĩa imwana mwaka-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ya kũruithia ciana athuri magĩrĩirwo gũkorwo manyitanĩte mũno nĩ tondũ ceremony ĩkagwo thutha wa mwaka na nĩgetha ciana citũ itikae kũnyitwo nĩ mangũ maya kana marĩa mangĩ. Mũthĩgi nĩ wa athuri, mũthĩgi ti wa bara.
muthigi wa thayu. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia athuri a ndundu ya Gĩkũyũ nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũtema mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nanyuki mĩaka 4 mĩhĩtũku nĩguo maĩ mahote gũtherera. Kũringana na abitha mũnene wa waki Gatheca Macharia, mũtĩ weheretio kuona nĩ ũracũngagĩria kwaraha kwa maĩ barabara-inĩ hamwe na mĩgũnda. Kũrĩ kura maĩ mahingagĩrĩrio nĩ mũgumo ũcio na makabũrandi mwena ũyũ moka magathukia barabara mwena ũyũ wa Kĩriiri. Rĩu nĩ tũronete gũka Elnino nĩ gũkorwo na mathara maingĩ tondũ maĩ nĩ makũrũga na moke mathũkie mĩciĩ yene na mĩgũnda yene. Mũgongoni Mathenge wa Iregi nĩ atarĩirie bata wa igongona rĩrĩa gũtema mũgumo, akiuga ũyũ nĩ ũmwe wa mĩtĩ ĩrĩa yatabanagĩrio magongona ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ti mĩtĩ yothe ĩrutagĩrwo magongona. Mũno mĩtĩ ĩrĩa ĩrutagĩrwo kĩgongona nĩ ĩno ya mũgumo na mĩkũyũ. Na makĩria mũgumo ũrĩa umanĩte na igũrũ ũgaikũrũkia mĩri na thĩ. No tondũ wa kiugo mũgumo tũkĩrutagĩra mĩgumo yothe magongona tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ tũraruta wĩra ũyũ. Mũthuri ti Mathenge augĩte igongona rĩrĩ koragwo rĩrĩa gũthaitha mũtĩ ũyũ wĩtĩkĩre gũtemwo nĩguo gũtigakorwo na thahu kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gũthaica mũgumo ũcio tũgĩthaicaga Ngai nĩgetha mũgumo ũyũ ndũkae gwĩka mahĩtia. Hihi mũndũ ũrĩa ũngĩoya mahuti kana ngũ athiĩ aruge na ngũ icio ndakae kuona ũgwati. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo marĩ hakuhĩ na ciana ciao mũno makĩria kahinda-inĩ gaka ka rũtha kũrĩa ciana cigũkorwo mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ Anne Kagonda ũrĩa nĩ mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ wa Moi mwena wa Eldoret, akiuga ciana nyingĩ ciũraga rĩrĩa irĩ mĩciĩ-inĩ kuona nĩ gũkoragwo na mogwati maingĩ ma gũcihĩngĩca ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ kĩrathi kĩa mbere gĩa 8 rungu rwa mathomo ma CBC kĩerekeire kwambĩrĩria. Thirikari nĩ yũrĩtio gũthinga mwanya mũnene ũrĩa ũrĩho mathomo-inĩ ma CBC gatagatĩ ka macukuru ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Akĩaria hĩndĩ ya kũigĩrĩrwo thũmbĩ kwa arutwo a CBC arĩa marathiĩ irathi iria cirĩ mbere yao thukuru-inĩ wa St Paul Thomas ũrĩa ũrĩ rungu rwa Pioneer Group of Schools mwena wa Maragwa, ndagĩtarĩ Anne Kagonda na ũrĩa nĩ mũrutani thĩinĩ wa University ya Moi mwena wa Eldoret augĩte mwanya ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ njĩra iria mathomo maya maraheanwo na gũkorwo na arutani aiganu. Mathukuru ma andũ kĩene nĩ marahota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ marĩa marabataranĩka, equipment iria irendekana, na CBC nĩ irenda indo nĩgetha ciana ihote kũruta wĩra na ithomithio na maũndũ marona. Tũrore maũndũ marĩa mangĩteithia mwana na marĩa mangĩkorwo makĩhoteka nĩgetha mwana ũyũ agĩe na icoka cia kũhota gũthiĩ na CBC. Ndagĩtarĩ Kagonda akĩorota ndeto ya kwaranĩria ũnyitanĩrio hamwe na gũkorwo ho kwa indo iria cirabatarania ta laboratories. Nĩtũroria atĩrĩrĩ ciana iria icukuru cia public rĩ iteithĩrĩrio na kũrekererio indo iria irabataranĩka nĩgetha through the Ministry of Education ciana icio cione indo iria ikũbataranĩka nĩgetha ihote gũthomithio ũrĩa kwagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ wa Pioneer Group of Schools ndagĩtarĩ Peter Muga akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũtigĩrĩra atĩ mwana ũrĩa ũraheo thũmbĩ no ekĩre maũndũ matiganĩte atagũcũthĩrĩria mũciari wake. We are producing people who cannot even be able to fix a button once it's lost. They cannot be able to stitch a shirt, a dress. Na kuona arutwo merekeire mũciĩ gwa kahinda ka mĩeri 2, aciari nĩ morĩtio gũkorwo na ciana ciao makĩria matukũ-inĩ maya, arutwo marigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ moru ma kũmatega na kũmananga. Hĩndĩ ĩno wagĩa na ihinda na mwana gĩa na quality time no kamwe attention na mũgathikanĩrĩria. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria arutwo aya St Paul Thomas gwĩka wega mathomo-inĩ, mũikarĩri gĩtĩ wao akĩmerĩra irio cia mũthenya mũkawa-inĩ ũmwe wa gĩkĩro kĩa igũrũ
Gũkũ na warĩa mathomagira thukuru ũyũ matongoretio nĩ Karuthirũ na Martin Mũrĩgĩmbũrũ makiuga gatagatĩ-inĩ kao marĩ na mandagĩtarĩ makĩria ya 20 na nĩ magũkorwo magĩtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi wona thukuru ciahingũrwo. Alumni, those who have done medicine, have said they'll come and give a free medical check-up. Thirikari ikihoywo gutacukia makinya matiganite niguo kugacirithia mathomo maya ma CBC, nao aciari makiurio manyite itemi kahinda-ini gaka ciana cirakorwo ikiinuka kuma macukuru-ini. Wakiigwa Kamuhwa Ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimaguru, ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Ngucanio nĩ itumũkĩte gatagatĩ ga atwarithia ngari a sacco ya GKKR na aruna wa tuktuk mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkĩrĩkana atwarithia a tuktuk makoretwo makĩhũra matereba a ngari bara ya ndũndio na kũmatiga na nguraro. Ngucanio gatagatĩ ga ikundi icio cierĩ irerĩkana kumana na ngũrani cia ũkui barabara-inĩ ya kuma Meble gũthiĩ Kahawa West. Matereba arĩa makoretwo makĩrumio bara rĩu makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria. Ndũgamano gatagatĩ ga atwarithia matatũ na aruna wa tuktuk arĩa makuaga thĩ kuma Gĩthũrai gũthiĩ bypass mwena wa Ruiru ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa matereba matatũ kuga nĩ mambĩtie kũhũrwo bara ya mwĩrĩ magĩcukithia thĩ bypass kana itũra-inĩ rĩa Ojei. Atwarithia ya ngari cia ũkui wa mũingĩ makoretwo makĩng'ethanĩra kwa ihinda gatagatĩ ka ngucanio ya warĩ ruti ĩrĩa makuagĩra. Matereba tuktuk makiuga aruna wa ngari matibatiĩ gũcukithia thĩ thitĩnji-inĩ cia bypass na Ojei, mũrũgamo ũrĩa atwarithia ngari mareganĩte naguo. Na sasa tumekuwa watu wa kudhulumiwa, pahali tunatafutia watoto wetu, mkienda hivi mkifika pahali panaitwa bypass na Ojei, mnadhulumia na watu wanajitka wa tuktuk. Wanawashika, wanawaguza kila mahali, wanaingia, wanamatoa manguo wakitafuta pesa. Tunajiuliza tutatafutia watoto wetu wapi? Na hii sako ndio imetushikilia. Ukisimama tu hivi abiria kabla washuke ushaekelewa fimbo, wengine wanakurarulia nguo na kushikashika matiti, unaingizwa miti mpaka huku. Kama mimi unakiangalia huku miguu naona bani nimepigwa hizi viboko. Ndio tunauliza haki yetu ni gani? Nĩ ngũrani ciĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria nguraro, matereba ngari na makanga makĩitũrũra ũrĩa makoretwo makinyamario, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Mimi nilivamiwa na watu tunajua, hata bado wamesimama na marungu kando ya barabara, walinipiga hadi macho side hii ya right hata ionekani vizuri. Ni watu wa tuktuk na wengine wameajiriwa na hiyo watu wa tuktuk wapige wafanyikazi wetu wa GKKRT. Sasa mimi nahitaji haki yangu nipate, juu mimi kwangu mimi ndio breadwinner. Saa hii siendi kazi juu siwezi lipisha gari nikiwa hivi. Watu wataona we ni jambazi na mimi sikuwa hivyo. Tunadhulumiwa, tunapigwa. Hata wanatulalulia hadi manguo, hata kuna hebu waneni wametulalulia hadi manguo, wanatutafuta mapesa hadi huku. Oho matereba aya maugĩte ngari ciao nĩ ikoretwo igĩthũkangio nĩ atwarithia tuktuk, makĩorota atongoria mwena ũyũ na borithi nĩ kwaga gũtacukia makinya, makĩhoya kũgitĩrwo nĩguo matwarithie mĩhang'o yao hatarĩ mĩhĩnga. Security ya kutosha, na kama wameshindwa waseme, na tukitaka hii kitu Martha Koome na Javeth Koome waingilie na wamuradha kuja kwa hawa wanawake, hawana haki. Mahoete thirikari ya Kiambu kũingĩrĩra na gũtuithania no ũbatiĩ gũkuĩra thitĩnji ĩrĩkũ, ikinya rĩrĩa maugĩte rĩa kũnina ndũgamano ĩno kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha na ĩkũbatara kũingĩrĩrwo nĩ honge ciothe cia ũgitĩri gĩtanaitana ndumo. Twambie kũigua atĩ kũrĩ hihi mũndũ wagerwo ngero ona kana mũndũ woragwo haro-inĩ ĩyo. Na riboti ĩyo njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie nayo, ndũgathiore mũtambo, nĩ ndĩracokereria ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Baadaye.
ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Origi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ nĩ ikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Embu West kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kũnyitĩkana handĩte mĩmera ya bangi gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gakwegori hakuhĩ na taũni ya Embu. Agĩtetera thutha wa gũikio ngono, mwĩkũĩrwo augĩte arakũragia bangi ĩyo ĩrĩ ta ndawa ya kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũratabanirio hoe wa ira wa kũhĩtana na ũkũria na thũgũrĩ ya wendia wa bangi kaunti-inĩ ya Embu, mũngũrũrio ũyũ nĩ ũraciarire matunda thutha wa kũhithũkia mĩmera 100 ya bangi ĩhandĩtwo mbegũ ũndũ ũmwe na mĩthogoto ya ndawa cia kũrebia kwa mũndũ mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gakwegori taũni-inĩ ya Embu. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta James Gitonga arahofanĩirio arĩ gwake mũciĩ na gũcoka gũikio ngono nĩ maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Embu West thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũkũria wa bangi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Sijatengeneza ya biashara. Unatengeneza ya kuvuta wewe mwenyewe? Ni ya detoxing, hata haijamaliza miezi 2. Ulimwaga mbegu ama ilimea? Ili imea lazima uweke mbegu. So ulitoa mbegu wapi? Mbegu nilitoa chini. Mbere ya ikĩtio ngono, mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ arambĩte gwĩtetera akiuga arakũragia bangi nĩguo kũmĩhũthĩra ta ndawa ya kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Unaitumia kama dawa, manake kuna wakati nimekuwa mgonjwa so naitumia kwa kunachemsha. So ulipewa prescription na daktari? Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa county commissioner wa Embu Charles Opio nĩaugĩte marahotire kũhofanĩria mwĩkũĩrwo ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ. Na tumeact on intelligence, OCS akatuma officers pamoja na machifu na tumekuja tukaconfirm kuwa kuna mtu amepanda bangi kwa compound yake, so tumeweza kuzitoa zote na tunampeleka so that tumpeleke kotini to prosecute
ili tumcharge accordingly. Opio ni arutĩire mũkana ũrĩa wothe wĩingĩranĩtie na ciĩko cia kwagarara watho, akiuga thikũ ciao nĩ ndare. It is illegal. The law will take its course. Hakuna haja ya kufanya kile ambacho imekatazwa na sheria. Oho nĩ orĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũheana riboti o yothe ĩgiĩ ciĩko cia kwagarara watho kũrĩ maabithaa a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tugitigana no cio ũrakũria ndawa ya kũrigita maũndũ matiganĩte, tuthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩkĩonanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ũrĩa imwe cia kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya ikoretwo igĩtiganĩrio guoka nĩ ũheani wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari nene. Makĩaria na andĩki a mohoro atongoria ya rungu rwa mũikarĩri wao Jimmy Gĩkwa maugĩte nyingĩ cia kaunti nĩ itigĩtwo na thutha na kwĩyumĩria kwa wĩingĩ, gũkũ makiuga kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkĩgunĩka na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, ona gũtuĩka kaunti ciothe cia Mount Kenya andũ nĩ meyumĩririe kwa wĩingĩ gũikia kura gũcagũra thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Position cioneka neketie gutoro mwena omwe, position cioneka distributwo kuringana na wingi witu, ogwo tuga one man one vote one sheriff, ona mawira moneka ni distributwo kuringana na wingi witu, tondu turaigwa tuhinjirekire muno tondu turona mawira mothe marathie mwena omwe, na no twende kuga atiri ona cio maheo na wa mbere Mount Kenya ndiri aga atongoria na Mount Kenya ona thaa ici twina atongoria maumirite atongoria mena ngoro ya yuthi. Siasa ni ithu turaran tu ciana cia Mount Kenya no tutigukira turakira twiki atia hena handu hangi gathama ni gathie ngore Mount Kenya ingi ona igithie Sudan. Koguo Mount Kenya no itu ni ito and we will run it na tukumitwarithia uria kwagirire, tutikurwa to monga turwe no baba angihitie ni eragwo ona mundu mukuru eragwo atia no kurumwo tarumagwo ni atuma no kumura no rahetia ciana cia rware cikiria ri ona cia Kiambu gaciri na cia Murang'a gaciri na cia Nyandarua na cia Laikipia na cia Embu na Meru. That is Gema. Aigua mundu ta Ndindi Nyoro ni akira ndararia media-ini, uigwe mundu ungi nake ni akira ndararia muno, uigwe no ungi ni akira na kana ningi haria murakora no gukora ndaroka, umenye iyo niyo kiambiriria kia njatukano. Kiambiriria kia njatukano ti mundu kwambia kwamba na kuu, ni mundu kwamba kwaga kuonekana haria agirwo korwo akionekana kana haria angi maronekana. Koguo riu uhoro uyu ngithie na mbere uguo already ni kuga hena njatukano, ni munini wa bururi, munini wa munene wa bururi agerie kuhanyuka ihenya oke anyite andu ana manyitanie hamwe na acoka tucoke na tuthie na mbere na kwaria na rugambo ru. No riu uhoro wa mundu kugaga ati ni turaria na mugambo omwe, ni ndirona haria ona gathina na atongoria cio no atore tondu twaragia nao, waigua mundu akiroka menya haria ona. Tugitigana na icio, mutumia umwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ni aiyũkĩtie ũrĩmi wa mwanya wa kũrera ngũkũ na nyoni cia thaka arĩ njĩra ya kũgucĩrĩria agendi. Gatagatĩ ka nyoni ici nĩ ngũkũ njirũ iria ona nyama ciayo no njirũ. Joyce Kĩhara akiuga thogora wa ngũkũ ĩmwe no ũkinye nginyagia ciringi 50,000. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Nyodie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa tũcemanĩtie na Joyce Kĩhara mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Kĩhara atarĩirie arĩ mũrĩmi wa waru na ũcenjia wa rĩera no kunderu wa mbura ũgĩthingithia ũrĩmi wake. Rĩrĩa nda identified gap na ngĩmenya nĩ kũrĩ na unique venture kana mũrĩmire ũtarĩ wa kawaida, nĩ ndeciririe ũhoro wa Naivasha mũno. Rĩrĩa andũ maigua Naivasha monaga gũka kuona iria na kũrĩa thamaki. No rĩrĩa ũroka thĩinĩ wa Naivasha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũcera thĩinĩ wa Charif Farm no kerorera ũndũ ũngĩ tofauti mũno ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ona nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩherera ũrĩmi ũrĩa ũratũhe challenge nĩ ũndũ wa rĩera na tũkarĩma indo ta nyoni ta ici. Na nĩ gũkwĩyonera ũboco wa oro mũthenya Kĩhara nĩ aiyũkirie ũrĩmi wa mwanya wa nyoni na ngũkũ cia thaka. Ngai nĩguo kĩraroga wega gacũkĩke. Ethaĩte na marũa kuma rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, Kĩhara atarĩirie kĩoneki gĩake gĩkĩhinga. Ngĩaria ũhoro wa nyoni cia thaka nĩ kũrĩ nyoni cia wild na nĩ kũrĩ nyoni cia mĩciĩ iria tũĩ cia kawaida,
no guku muthenya wa muthi ndireka hamwe ciothe ci hamwe na ngakorwo ndina nginya nyoni ona ta peacock iria turabatara gukorwo tukiheo marua ni thirikari ya KWS nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira ikiro thiini wa rigi ucio magatuhe license magatuonia tugwaka keji citu na tugacoka tugakorwo ndirio na nyoni cingi cia kawaida na nginya ona nguku imported cia kuma nja wa bururi. Mohoro na nguku iria tumenyerete guku gwa kihara kuri na nguku njiru iria yoikaine ta ayam semani na to uguo tu nyama yayo ni njiru na thogora wayo ni 50,000. Ndina nyoni ta kuchi, ndina frito bantam, ndina brahima chicken iria twi niyo nguku nene muno thiini wa thi yothe na ndina nguku ingi itagwo silk bantam kuma Asia, ayam semani kuma Indonesia kana nguku iria irekagia matumbi mairu ne koragwo na nyoni na nyama njiru. Ndina nguku ingi ta Polish ikoragwo ikirite wigi ya kuma bururi witagwo Holland. Andu ni makoretwo magikena muno ni tondu wa kuona nyoni cia muthemba na riria andu maiguaga uhoro wa nyoni andu ingi meciragia uhoro wa nyoni cia kubuka no makinya guko ground magakora ni undu tofauti. Magegania mangi ni ati guku ningi ni kuri na nguku iria nini muno na iria nene makiria. Tutekuriganirwo ni nguku ino nyitite haha itagwo Salama chicken is the smallest chicken kana nguku iria nini muno thiini wa thi. Nguku ino niyo nguku iria nini muno thiini wa thi na ikinyagia gramu 300 nginya 500 na andu ni makenaga muno riria maroka kumirorera tondu mundu ni arigagwo ati kai gukoragwo nguku nini uguo kana ikoragwo inini uguo niki. Nguku ino itagwo Brahima, nguku iria nene muno thiini wa thi na iwiaga ikoragwo na kilo 9 mature na uniqueness yayo ni manyoya mau. Breeding ikoragwo yumite bururi wa USA. Thutha wa kioneki giake gukinyanira kiharatariirie agendi makoretwo makiuma kona ciothe cia thi. So many people when they come here they are so amazed because they have never seen such kind of birds and also they have interest even to start their farm as a diversity. Kameme TV gikuhe uhoro gitau wa Wanjiku. Ucio ni Joyce Kihara gitariria mariekite na ni undu mwega muno na undu kirorerwa no kiuria kihaha ena nguku imwe ya kilo 9 iyo ni njega tondu kau ni ta kaburi no muthinje na murie no ndie kana ungihariria iruga ugure nguku iyo waigua ya goro muno 50,000 uthinjire andu nyama njiru aingi mangi gutigana nyama ciaku mauge ni kumaroga urenda kumaroga tukomba guikiria tugicokereria tuingire iharo-ini tumenye kuhana atia. Mwirori mwende njitikiria riu tuhungure iharo-ini tuone na kuo ciana cia tumia cia tinda igika atia na tukiambire ni ati ngucanio inya nicio cia thako muthi thiini wa raundi ya 7 ya ngucanio cia ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini FKF Premier League na kuria ateteria ligi ino Gor Mahia mahota Tusker na bao 1 gwa kibugu kiaro-ini gia Kasarani. Ngucanio-ini ya mbere Kariobangi Sharks maumire draw ya bao 1-1 na Mohoro Youth. AFC Leopards nao mathie na mbere na kwandikithia maumirira matari mega kimera-ini giki thutha wa kuhotwo ni Bandari na bao 1 gwa kibugu. Shabana mauma draw ya bao 2-2 magithaka na Nairobi City Stars guku na Murang'a Seals makiuma draw ya kibugu gwa kibugu magithaka na Bidco United kiharo-ini kia Ruaraka. Afanya mchezo hapa lakini unaponea
Kameme. Sibomana. Patrick Sibomana. Anayevuta Benson Ochengo Mara. Ililetwa cross kwa kutumia kichwa. Benson Ochengo Mara anapeleka kifua mbele. Huyu ni shujaa, huyu ni mshambuliaji, huyu ni mshambulizi. Tugithie na mbere kirabu kia Gaspon kiandikithirie uhotani wao wa mbere ngucanio-inĩ cia ligi nene ya mubira wa magũrũ wa airĩtu thutha wa kũhota Bungoma Queens na mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Stima. Mbaũ ĩno ya mũmwe ĩingĩririo nĩ Emily Okute ndagĩka-inĩ ya 47 na kũmahotithia kwambata mũrũgamo-inĩ wa ligi-inĩ ĩno. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Zitex Parks mahotire Bunyore Starlet na mbaũ 4 gwa kĩbũgũ, gũkũ nao Kibera Soccer Ladies makĩhota Wadadi na mbaũ 2-1. Alifanya makosa Belinda na Njala, jaribu kupiga kichwa lakini anaukosa ule mpira. Patia nafasi ya wazi Emily Okute, baki na goalkeeper. Results ijakuwa mzuri kwetu, is a bad day in office, a bad Sunday. All the way from Bungoma to Nairobi. Ukilose game unajua safari inakuwa mrefu. So I think tulipata chances hatukuzitumia, walipata chance moja wakaitumia. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu yote pia tunashukuru. Nashukuru sana kwa win. Sana nashukuru maplayers wangu ladies. Na pili pia nashukuru kwa hiyo mazoezi nimewapatia hii wiki yenye tumetrain. Kitu tumefanya poa sana ni striking. Kama unapata huyo mwenye ametufungia Emily Okute, last game hakukuwa. Alikuwa ameenda na national team Angola. Kũngĩ kuo timu ya bũrũri wa South Africa ya mũbira wa gonya nĩ ĩnanagio ta Springboks nĩ maraingĩrire kana maragatire tigiti wa gũtungata faino-inĩ cia ngucanio cia gĩkombe kĩa Rugby World Cup na iria irathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Faranja kũrũmĩrĩra ũhotani wao wa pointi 16-15 magĩthaka na England ũtukũ wa ira. Na England nĩo maratongoretie ngucanio-inĩ ĩno nginyagia ndagĩka 3 cia mũthia, no penalty ya ndagĩka cia mũthia ya Hadri Pollard irahe